matatu kuri mwathani Jesu matatu kuri mwathani Jesu baba itore matuni baba itore matwini tondu tariu no ndireraga Ngai amuthingwa matuni thini wa ritwa Jesu Kristo nyita ngugi na kahari umarehe gwakwa o ringi na githagalago Jehova ingikona ngugi arehete indo ciothe cia nyumba kana gitanda ni ngakura ni wega baba na riu amuthingwa matwini ndiracoka gucokia Ngai tondu rioka no ithara kana mugwanja enda iritu ati barabwenda ariku ati mamu ati maigua tukimugweta twi nawe makaiga ati no mamwende he mundu ekaga uguo ako ni muiritu uramwenda ri riu ugithite uguo ri matereva muri hatari wagikia ritho kana na muiritu ucio she's a beautiful girl or a beautiful woman riu gagikira uhoro ucio hakiri-ini wagikira uhoro ucio hakiri-ini wakemenya we ni nani ona ungithire ngari no ndimutaririe atiriri na mundu ndangirigiriria uri atarenda bufe abatithagia wiririte riu ri angiko wendaraigwa ati ena wendo ucio ri arenda mbeca okaniririe ri akione kanyamu tondu mutumia ucio agugiuka kuria ri mutumia nangana guikirio nyumba ni nyona atari mbuthi atari cia guikio uyu kahari ni mbuthi atari uyu cia guikia na ngugi we ndurika riria nguonaga riki we ndurona tangihota tubora ke mwega uyu githe ndona rara miri na tha ere kana kumukua tha anabi ni ugwati matithakaga taru no aguthayo remwo ni kuria uria rariaga ngugi matithakaga anabi no menya ni ndi mutomo wa Ngai tondu randura we serious uguo randura we serious uguo niki urathie kuu na ndi nakio no gacoka muthenya uyu ngiori ona kiremba Ngai tatunyito nundu wake no agutunyite kiremba anake magatumo ni ahunjia ndunyu ndatunyirwo hare haba bakoiga wi mutumia mwaganu ti mwaganu magure wake mutho atunyukire batondu ni atharagia nina ndamatumeire kia nayo kibera atia ingitumana kwi muhunjia tiwe baba kana maitu ni moire mba icio icikiri cia wira hindi oni hahonoka ni ngagithia kugwa karanja ndina kiremba na ngehitha kiurire atiriri we nduiguaga thamiri yaku igigwicuka ti thamiri reke macio tugacira na Ngai with me I'm educated but I'm not employed anywhere. I'm just digging my father's garden. You're just digging father's garden. Why wire tu waira waku ro uraruta utaira ma stress? Ni wira wakwa ni guthi na any personal ka guthia ngogu ebakasi na guku kiria kinyono ugu gucera ngadari mundu atura ha. Mumara wamba aigwa ni akwenda kuhika. Karita ni ugacaria kamwe kamba oneraga gukumonyora ukore wetikie ndakuria rukungu akuria rukungu akainukio mukonde no akamwe muranga ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ruthite na mbekoro gitunyitira na njira ya mwanya go subscribe na go share na go comment iyo niyo njirire gitumite tukinya hau tukinyite we are almost 100k subscribers thank you nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigu ukoretwo kinjira no wende kumenya kuria wa muhu athire muhu ikoretwo athire naku maundu make makinyite ku na tondu wa demand yaku ngeciria nguthie kwa imwe guthi gwetha wa muhu tumenye haria maundu makinyite tumenye muture wake urathi na mbere na tote gukorwo tugithikiriria rugano rwake na njira yerekereire ndakunyita ugeni tunyitanire karibu sana thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi wa muhu nikigia tumoikare serious ugutamba ungithiri kuragithania mwathani agocwo amen uri okuwega tire kuora wega Ngugi no uhonoketio ni mwathani ndiraigwa kuma hau ndiraigwa kumuturira ni tondu ucio niwe twihokete na niwe tugatura tukenaga nake mucio wa matuni tene na tene
tondu mundu akua mwiri utwaragwo kaburi-ini no mo niguo thiaga mwaki-ini wa tene na tene no mundu ahonoka ri athiaga uturo-ini wa tene na tene tondu ni ndangiririo ibuku-ini ria mioyo nundu wa kumwitikira ni ndetikiria mwathani mwaka wa 2000 mweri 22 Januari na tiho ngituragira ndwe honokia mahonoka na makarugamira hau nduraga nundu wa kwirira kiroko mehia makwaria na magwika macio nimo njiraga mwathani andekere ngakimwira ni ndakuria undekere makwaria na magwika tondu tariu no ndireraga Ngai amuthingu amatune thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nyita ngugi na kahari umarehe gwakwa o ringi na githagalago Jehova ingikona ngugi arehete indo ciothe cia nyumba kana gitanda ni ngakura ni wega baba na riu amuthingu amatune ndiracoka gucokia ngatho tondu rioka ni tondu ngugi ni ndimunyitite ogeni cio wakwa na kwa muci ni waheire hari twana twanjira acio macinire nyumba yakwa ni makuhurwo ruthanju ni Ngai na magiro kuhurwo ruthanju ni Ngai manjuria cucu ni atia uguo nako no ciana cia kuraihu ni cirangeithagia ria waneanie namba yakwa ya thimu makanjuria cucu ni atia ni undu ucio mundu stage iri ariri agirwo ni kumenya na ni ndaiguire ndarakara nundu wandu gugwiciriria ati ni urabatara ati ni undu uria ndathekaga ati kwina andu magwiciragiria makoiga ati atanjira makauga ati ni uranyenda ngenda wa muhu na ni ngamera weri no muhaka ngagukenia ngakuenjoy nigetha ugakena nigetha kiria ukurute wira uria ukihetwo ni kugwaka meme tondu riu ungithiuka ukore mundu arakarite uria meri witu aragia ndauga pio jeni niguo ugaga we ndoria ka video kau kariku kau gake atigaga atia okire haha my brother akuari mbeca ikiaga gwituika riu no tugicokanirire andu a nyumba ningeheria ho tondu nini ndagitirirwo mugunda ni my brother tondu ingiathire Nairobi ndamuguragira cabaci na ngamune 200 ngamura wiyumirie huana tari ni mami wanyu na wenda kuinuka ri ukangora okay ndutuhoithie twambiririe ni tondu hena mundu raturaga wa muhunderega kumuhoera ndutuhoere twambiririe tabarira ndekeri tugicokie ngatho no kiraga Ngai ni wega ni tondu niramurite njuke na ni ndoka ni mwena kahari na kahari ndona kahari ari okuo kwina andu maigaga matire mona kahari ungimera kahari hana atia niki ati kahari akire muiru na ni muraihu ndikana ni wa fiti 3 no 3 kana mugwanja enda iritu ati barabwenda ariku ati mamu ati maigua tukimugweta twi nawe makaiga ati no mamwende he mundu ekaga uguo ako ni muiritu uramwenda ri riu ugithite uguo ri matereva muri hatari wagikia ritho akana na muiritu ucio she's a beautiful girl or a beautiful woman riu ugagikira uhoro ucio hakiri-ini wagikira uhoro ucio hakiri-ini wakemenya we ni nani ona ungithire ngari ukambia kwitara nake tambo tuhoithie ri njuri gutuhe rugano riu tombe tuhoe nigetha twambirie tabarira reke tucokie reke kahari na ngugi tugicokia ngatho mahinda ma hwaini matatu kuri mwathani Jesu matatu kuri mwathani Jesu baba ituri matuni baba ituri matwini o ringi ni thengio nundu wa kuruta kahari na ngugi wa Karanja Murang'a na ugacoka ukamarehe na ngari ya baba amuthingu matwini ona mbeca icio ngugi arutaga muhuko wake baba akagura beturu baba ya guka kuona muthini waku ni muthini wa Ngai baba ni itemi akunyitagira Jehova amuthingu matwini mucokerie mbeca icio aguraga beturu ciumanite na kuri baba ingikaigua akiraha ciama ciaku baba ati ni oire mundu wa Ngai baba kana mutumwa waku baba ni ngakura ni wega na thengio Jehova ni thengio ni tondu ni ndite no kunya ndikinyute baba ona ndikika ni makirite ranji Jehova ona tugicoka kuma mucio wakwa baba wa mutumwa waku tijeni wa mu baba denye nake mutho baba tugicoka kumagara baba magicoka na Murang'a baba nani ngicoka na mucungu sakuria undumire undutire baba ututongorie na araika matume thutha baba ugwatira mangigomana naguo baba kahari na nguge baba
ngo ndacoka kurugama ngahingana njira mugwanja kwa mugwanja Jehova ndukanareke nyumba ya kahari kana ya ngugi ikanaga gya kura kana gya kunywa Jehova acio mangi magera ngero utuko kana muthenya Jehova magithi muthingu amatu-ini gutungata aria mena thina baba ni thengiu ni undu wa kahari na ngugi baba ucio woyaga uhoro baba ni tondu wa muthingu amatu-ini ni umahete ugi ucio baba wa gucokaga muthingu amatu-ini guteithagia aria mena mathina baba ingikaigua ngugi baba agurite kia baba na akanjakira nyumba baba muthingu amatu-ini umuharukirie mbeca ciumanite na kuru baba andute gitaro baba kana kwa Johnson Ng'ang'a baba ningakuranwaga na thengiu Jehova ona cia hwaini baba ni iguru riaku baba umuharukirie ciumanite na kuru Jehova muhuko ucio wa kahari utembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtuma baba mbeca icio cia kahari itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtuma baba mbeca icio cia ngugi itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩcio ndacoka gũtuma baba muhuko ucio wa ngugi utembũrangĩtwo nĩ ngoma baba nĩguo ndacoka gũtuma baba ngĩcoka kũririkana mũciĩ wa ngugi wĩ Kiambu baba hianyu baba nĩndĩrawambararia moko-inĩ maku ndaiga guoko-inĩ gwaku ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova na ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova kona cia pepo cia ngoma ndaskirimene ya nduma kana kaburi ni Jehova matini baba itumigisimeni harukia thuri 25 marigicire nyumba ya ngugi baba harukia raika 20 na marigicire nyumba yake baba harukia nyamunya irimo irigicire nyumba yake baba kona cia pepo cia ngoma ndaskirimene ya nduma kana kaburi ni Jehova matini baba itumigisimeni cio thingikorwo ciohetwo muciĩ ucio wa ngugi baba harukia muraika Mikaeli na Jerusalemu kaithatũ na mwaka kenthanjũ wake Jehova kifungote baba somate baba katakata yote baba kifungote baba somate baba katakata yote baba hangĩkorwo hari arogi manathiũrũka mũciĩ ũcio wa ngugi baba kana mathiũrũka gũtukũ kana mũthenya Jehova harukia muraika Mikaeli na Jerusalemu kaithatũ na mwaka kenthanjũ wake Jehova wasai wote baba somate baba katakata yote baba sai wote baba somate baba katakata yote baba hangĩkorwo harani ya ngoma ikĩtio nyumba ya ngugi Kiambu baba nĩ ndacoka kũmĩhondora ngamĩcoka na kaumĩte Jehova ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba hangĩkorwo hari harĩkio nĩ athĩnjĩri baba kana huya kana nathi baba nĩrĩo ndacoka kũrĩhondora ngaricoka na karĩumĩte Jehova ngarihinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba hau maumagĩra kĩhingo-inĩ baba nĩ ndahanda mũraika Mikaeli na Jerusalemu kaithatũ na mwaka kenthanjũ wake Jehova Kiambu baba nĩ ũndũ ũrĩa ũngiuma na njĩra na mĩthegekano Jehova athi anange mũciĩ wa ngugi baba anango nĩ mũraika Mikaeli na Jerusalemu kaithatũ na mwaka kenthanjũ wake Jehova ngĩcoka kũririkana nyina wa ngugi baba na ngugi Mũrang'a baba nĩ ndĩramwambararia moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku kũrĩ ndehutia kũruta tene kwa nyina ngui na ngugi baba macio mothe ndagwĩkĩra Jehova ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba ndahingĩria gũkanĩra kwa nyina ngui na ngugi baba mũthĩngu amatu-inĩ ndakana mwĩcirie mũthĩngu amatu-inĩ kĩrĩa Mũrang'a baba nĩ ũndũ wa mũraika namba mũgwanja baba kana namba 2 baba mũthĩngu amatu-inĩ mwehererie meciria macio baba mũciĩ wake baba reke arutage baba wĩra wake baba mũciĩ wake baba agĩciragia mũthĩngu amatu-inĩ mũthuruwe nĩ wĩra ararutĩra andũ arĩa mena thĩna Mũrang'a baba ingĩkaigua mũthĩngu amatu-inĩ ngugi akĩnjĩra atĩ gũtirĩ ngũĩ gwake mũciĩ baba nĩngakuranwaga na thengiũ Jehova ndamatiganĩria moko-inĩ maku mũtumia ngugi na ciana ciake moko-inĩ maku hamwe na aciari ake moko-inĩ maku na mwarĩ wa nyina moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku kũrũ o rĩngĩ Jehova thũ cia ngugi iria ciĩ Mũrang'a baba kana Kiambu kana irĩ kũrĩa irĩ baba ndĩracuhunja na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba ngacikirimia ndĩra nduma kana kaburi nĩ Jehova matini baba itimũgicini thũ cia kahari irĩ kũrĩa irĩ baba iria irameciria ũru baba ndĩracuhunja na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba ngacikirimia nduma kana kaburi nĩ Jehova matini baba itimũgicini ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmwe baba ngĩcoka kũrathimithia moko macio ma ngugi baba acokaga mũhuko wake baba akangũra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua baba na ũgacoka ũkamũgarũra meciria baba agacoka kũndirikana baba na akanjũria gĩikaro kana gĩkĩrĩ na thĩna kũrĩa njikaraga Mũcũngũca baba na ngakĩmũra gũtirĩ ũgwati ngomanĩte naguo baba macio mothe ndĩagwĩkĩra Jehova ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba hangĩkorwo kahari na ngugi na mĩrĩ wa njĩrũ na mũtũmwo waku ti njĩrũ wa mũhũ tũrĩhonge twahũrĩte na njĩra mahĩtia rekehere makahari baba na mamĩrĩ wa njĩrũ na ma ngugi baba ndamahera baba nĩ ndamahera baba ũngĩcoka gũtegakĩra ũgocina nguni ciaku ndatũma kenda kũrĩa Mwathani Jesũ wana mũtumia mũhĩrĩga wa Sera matũ maku matirĩ njika maitho maku matirĩ njereri mũthĩngu amatu-inĩ macio mothe ndagwĩkĩra Jehova ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba ndagwĩtia mũraika Jifiraeli thĩinĩ wa mũciĩ wa kahari baba ndagwĩtia mũraika Jifiraeli Kiambu hianyu baba kwa ngugi wa Karanja baba twetiganĩria moko-inĩ maku ndagwĩtia mũraika Jifiraeli thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtũmwo waku wahĩra baba na wendo Jesu Kristo Mwathani tu amen amen thank you na ndaigua nĩ wahoera kahari agĩe na mũndũ
Eni. Aiga kwenda heo mundu hara atia. Muhonoki. Mwiretu muhonoki. Kaya ngiora mundu tari muhonoku angika atia. So matari ahonoku ni ugwati. Nire ukire ri. Itirega muno. Riu ri tuthira mbere tigara mbere. Riu ri ndukari mundu toyo ngimutara atia riu ko niwe ngimutara. Ingimutara atiriri. Stage yo yari akorwo ndari na muiretu ri. Ona akorwo no mirione na ciana ithatu ri. Mire ndathurite kuhika onake angikimuhikia ri. Gukire na uru uriku na igukimwita baba na akire muthaka. Riu ungibwira ukubwira tigo ndake mu riu ndahuthira mire tondu riri. Nderie mire twi mukawa-ini ri. Ona tutigarira cia mire ungitara kahari atia. Ni ngimutara atiriri. Acarie muiretu gathirange tondu riu guku gwakwa ri kwina atumia eri umwe ngathika haha ena kihi kiaregire thukuru form 1 so we no wanyirire kiria karatina muiretu ucio ngiri no haria nyumba iria rona haria murimo uria riu nake riu ni aciarite wa muhu na agaciara kiria kirago Steven kirago riu akarugirira guka riu ngitara uyu ati ungimutara ati uyu ni ndamuta no ndimutariria atiriri na mundu ndangirigiriria uria atarenda bufe abatithagia wiririte riu ri angiko wendaraigwa ati ena wendo ucio ri arenda mbeca okaniririe ri akione kanyamu tondu mutumia ucio agugiuka kuria ri mutumia nangana guikirio nyumba ni nyona atari mbuthe atari cia guikio uyu kahari ni mbuthe atari uyu cia guikia na ngugi we ndurika riria nguonaga riki we ndurona tangihota tumora ke mwega uyu githe ndona rara mire na tha ere kana kumukua tha ni riu amukinyirie horo ha ndamukinyirie horo riri angigicaria kairetu ri no ningiona angikiona kena kana kamwe kanini ri ndagakiure kana gaciarĩtwo no ri riguko gwako gutikire na ciana ciukĩtwo nacio ithe itikire ciake motho ithe mwanake ndaranjirire tondu ni arumire baba wao ri ndamura mundu negirwo ni kuruma ithe mwanake uriku wa mutumia urathikite guku mukamuri wakwa ngithikite guku mugunda uyu tuikarite ri uyu ni ike mwe na miti 3 riu twaturanire muru wa maitu Steven kirago niwe turiganitie nake Samson Ngugi ucio urethagwo ni miri riu niwe wi mwena uria wa itherero riu ucio niwe wakuireire Muriranja riu mugunda uyu ni ike mwe na miti 3 tondu kiria waturanirwo ni andu a nyumba muthuri wa itura ariho riu no cio miri akiuga mugunda wakwa ni ike mwe murani ike mweri mugunda wakwa waigananirio ndaigananirio uihe tondu ni ndirateithagia tata ngamutwarira tuku na ngamugura kanyamu ngamutwarira riu tata orire ni muthuri wa itura na andu a nyumba ciana ciaku ndu mami ndari ho ri Juliana Wanjiru ri mugunda wagirwo gwaturanwo atia akiuga waturanwo na maita 3 riu eke we my sister ugaga ati niyo yakwa ri ni mami mukuru watwire augaga ati eka yakwa ni imwe na tuo guka gwathana guku kwa baba riu ri kuma ririgana na itigana uhana atia nie mwathani no athiite na mbere na gukumenyerera ni nyonete ciama cia Ngai tondu riu ona kuria wagikirie namba yakwa ri ndikiagite o wa gatu ni makuhuragira thimu riu matihuraga matirigite magwikagiria kanyamu aca riu ni marugamire no maica maku makiri oro mega riu maica ri maica ni ma mundu na mwene tondu riu ingikiuga maica ni moru ri na ni ndakiumire gwakwa mucii ri ingigicoka njuge maica makwa ni moru ati maica makwa ti mega tondu riri riu njikarite nyumba ya gukombora na ngomaga uguo ngeyuria muico wakwa ri ndina mugunda wakwa na andu agitaru tondu ni makiugaga ndaka nyumba no magucina ri na magutindikana na ni nginya ndagika ya muico ri ndagika ya muico ni kiria ni ngwe gikabundi ni ungigwa mundu akora ndagika ya muico ni thi riu ni ukwe utoroka buri-ini riu na kiuri ni atiriri kiria gitumite we wikakorwo wikarite broti ni tondu wa riri no waregire muikare thi na mwaru wa nyukwa muiguithanie mugayane mugunda we nigetha we ukorwo wina handu harehe haku ni mwaru wa maitu ndari oka uguo mwoka akanjira ni mugunda arenda
tiga mutumia mũrũ wa baba kũrĩa nĩkuo kwao rĩ kũrĩa nĩkuo kĩrĩa iganjo rĩa guka tondũ mũgũnda ũyũ waigithĩtio nĩ baba mũkũrũ rĩu ona kanamba ka mũgũnda gatwĩre na Stephen Kĩragũ na nĩwe waheire namba ya mũgũnda tondũ wĩ kĩoko ona marũa maheira haha rĩ nĩmo ndaregaga namo na kĩbandĩ tondũ mũndũ wa mbere anjĩtagia kĩbandĩ wa kerĩ anjĩtagia marũa tondũ nĩ thiĩte nginya kwa DV ngarĩhĩra mũgũnda 500 ngacoka ngathiĩ kwa radi nĩguo ndonire mũgũnda wa Maĩbatha nĩ ĩka 3 na mĩtĩ 9 na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte rĩngĩ ũkorwo gĩikara Broti nĩ tondũ wa rĩrĩ ko nĩ wĩtĩkĩrĩte mwaranĩrie na mwarĩ wa nyũkwa mũiguithanie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ ona ngo nĩ gũgĩatũra no eko nĩ ũkũmwatũrĩrwo atũrĩrwo hake we wendie harĩa haku ũthiĩ wĩikare handũ hangĩ ĩyo noyo solution ĩngĩkorwo ĩho no we ndũrenda mwaranĩrie nake niĩ ndatumire ũngĩtua kũndũ makĩama ũngĩndũ makorwo ndĩmwĩre atĩ atandũma niĩ gũtũma kĩama kĩrĩa ingĩgũtũma rĩ nĩ akorwo nĩ arenda akorwo na mũgũnda gũkũ rĩ gwa ithe tondũ nĩ ekĩte nginya ũhiki rĩ eite kwa headman ũmũre niĩ nĩ twarĩtie na headman nĩ ndoragia headman kana nĩ arĩ na namba yake ya kĩrĩa ya thimũ nĩgetha amũhũre thimũ amwĩte ofici tondũ ndathiĩte kwĩ mũthuri wa itũra akĩnjĩra tondũ nĩ niĩ ndĩ na mũgũnda ũyũ rĩ we wĩna mũgũnda na njĩra ĩrĩkũ ndũkĩrĩ na taito ti yaku nĩ gũthikĩrĩria ũngĩathikĩrĩria ngũi haya nĩkĩthikĩrĩrie hau nĩho tũhĩtanagĩria nawe nĩkĩthikĩrĩrie rĩu rĩ tondũ mwarĩ wa maitũ nĩ oka haha thiĩte kũracia kũrĩa kwa mũrũ wa baba rĩ mwena ũrĩa wa itherero rĩ ndĩrekĩrĩa ndĩrarũngithirie mũhaka na namba ya survey ndĩ nayo haha mwarĩ wa maitũ angora haha rĩ anjĩrire atĩ ko nĩwe angĩrathire mũnyutha gwetha survey wa 200 tondũ survey ndamũrĩhire 4,000 ofici 1,000 rĩu ngĩgĩcoka athuri ndamaheire 3,000 tondũ na athuri 5 akũrũgamĩra mũhaka rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiregete ti ndĩmũhe mũgũnda tondũ rĩu airĩtu arĩu rĩ nĩ akĩgu nĩ mũgũnda arakinyĩra rĩ gĩteneine hĩndĩ ya mami rĩ matiakinyagĩra mũgũnda atĩ matiakinyagĩra kĩ mũgũnda no rĩu ona gũtinda akĩnjambia ngarũ rĩ akiuga ndĩ mũrũgi tondũ no ndĩrakinyĩrwo nĩ riboti ici kwĩna andũ acio marakwĩra aroiga atĩa rĩu thutha ũcio rĩ no gũtheka ndarĩ ũndũ augaga atĩ ndarĩ ũndũ ekaga atĩa augaga na tondũ kuma hĩndĩ ĩyo warĩ gwake rĩ akorwo ena mũgũnda arenda rĩ niĩ fameti ndĩrarĩ nayo ĩkarĩa 6,000 ndarĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ naguo mũhaka ũrarĩire 7,100 rĩu mwena ũyũ wakwa rĩ tondũ mũirĩtu aheagĩrwo mũna rũgũrũ rĩ niĩ ndirũngithĩtie mũhaka tondũ mũgũnda ũyũ ti wakwa ũyũ mwene nĩ eka twendi etagwo Mbere rĩu korwo nĩ arĩoka rĩ ona mbere ĩyo nyũmba yahĩa ndokire no mũrũ wa tata ndamũhũrĩra thimũ rĩ tata nĩ okire na akĩona mbũri ikomanĩire haha 3 na ndacoka ndathiĩ gwa Chief tũgĩũka na Kobro Njoroge na ofisa makĩhũra mbica na ngĩrĩ indo iria ciahĩte rĩu rĩkĩũri nĩ atĩrĩrĩ ũngĩtua gũtũmanĩra mwarĩ wa nyũkwa kĩama ũngĩmũtũmanĩra ũmwĩre atĩa rĩu niĩ no ndĩmũtũmanĩirie atĩrĩrĩ we tondũ nĩ ũrenda mũgũnda rĩ niĩ onako nĩ gũthitanga igoti-inĩ kana kwa headman rĩ nĩ ngũthiĩ na kĩrĩa tũgũtũrwo kwa headman nĩ ngũruta tondũ nĩ kũrutagwo 500 ma thuri nĩ cai kwa headman we arĩo mbeca na niĩ ndĩyo mbeca rĩu mũthuri wa itũra arĩho nĩgetha aneo marũa na arĩaga 200 rĩu athi kwa headman rĩ kũu no kũtũngĩiguithania tondũ ndagĩũkaga gũkũ mũciĩ no kwarĩria aragĩria naku tondũ mũtumia mũrũ wa baba niĩ no ndeciragia ona mũgĩgathĩ kũu nĩ ndamenyaga ũrĩa augaga endaga ĩka ici 2 nacio ĩka icio 2 rĩ wa Ngũgĩ athire na hitho na mũtumia mũrũ wa baba etagwo Sacinda Njeri akĩneo 2,000 akĩroko nene nĩ ngĩaheo na 20 tondũ niĩ ndĩ na mũgũnda nginya kũu kwa DV ngathĩ kwa advocate ngathĩ kwa Ndethi na hĩndĩ ndirathiĩ ndĩ wiki ndiroĩ Mũrang'a kũu guothe ngĩthiĩ ndathiĩte na mũthuri wa mũtumia etagwo Phyllis wa Mĩrũ arĩho ndambĩte ngamũhe mbeca cia kũrũgamĩra mũhuko 200 pocket money etagwo Gatune akĩndwara agĩthiĩ kũndururia rĩ ndathiĩ kwa DV ngĩũrio mũgũnda rĩ namba ya mũgũnda nĩ ũmĩũĩ nĩ ndahetwo nĩ my brother ũcio wakuire etagwo Kĩragũ na ngĩrwo ndikanere mũndũ ngĩmwĩra ĩndĩ na akĩnjĩra ndĩrenda 500 ngĩruta rĩu ngĩgĩcoka ngĩtwo mũkora ndataumĩrwo mũgũnda nĩ ndĩũhete pini 250 rĩu wĩra ũcio wothe ndĩraruta rĩ nĩ ndĩratũma tata ona rĩu mauma gũkũ nĩ ndathiĩte gwa tata akiuga atĩ mũgũnda ũyũ ũkũringwo Mĩrĩ na niĩ ngũgĩaga ngĩmũria tata kawatũcikithania
na mwara wa maitu angiko ni ngurite mugunda uria ike mwe na miti 3 no cio ngika imwe na miti 3 ri tungihota kugayana ate na miri gitaro ucio ni tata wanyu rakwira uguo niguo njiri ona saidi anyuire mwe guku hindi wanaire tuindo ni ndathire kuo na kinjira ni athiite kuo kumwira ni arathi gwetha ngogi no ni ndiagikiri ati ni ndaguka kuri ni riu koguo gitaro oi ni ndire mwara wa nyina no na kuringana tata wanyu arakwira mubati kugana ona tata wanyu ni arona hena kihoto kia mwaru wanyu kwa heo mugundo na tata wanyu ni arona ti mugunda araugire kugana maita meri na ni akorwo he ciria ya thirikari ri ni ndiraugire kana ni mitiri na nuthu ngukigaya kwa baba twathi kwa headman tukiuma hau akorwo anegereti kuma 26 hathara yakwa tucoke tuneo marwa twathi kuria ri na kuu nikuo hindio todo Facebook yake ni rauga anjitire murogi ni Facebook ni yao ucio oguo mwamutaipaga ndakihingurirwo ni mundu nangigwa rauga mwara wanyu kwa ona riu amenetwo ni andu arauga ati ni ninite brother ciakwa ciothe ndamenya kirago ndetire muru wa baba ngimutwara muriraja ngicoka ngiroka ngithi kuhura nguo ngithi ahorire thari ona riu ri haya ni twambie kuona njira ya uhoro waiga atiriri mwaru wanyu kwa ri mungithi mutungare nake gwa cifu agucokerie ngiri 26 tigiri 26 twicigatarwo hau oikina magio oikara mukakina magio njuge hana na hana haya mutumia ro batuaga thara haha ri ucio ndamuhere igana rĩa 40 iri nigetha thie andike witness of myself am dot of Kimotho agikira maratathi mara ndarutite gwa civil miako riu civil ria wi guku etagwo acira na ndina namba riu ni atiriri ni kenguria atiriri ngurikiri kiuria kihuthu waiga atiriri we ni ukwenda gucokerio hathara ya mbeca iria uhuthirite ukurukirugama mugunda uyu nguria kiuria mbeca icio ciothe cingitarwo ri nie ngucokeria nditangugo wa karanja ri no witikire muthie mbere riu wendo kunjokeria gitaro no gucokia nigetha aigue ruo rwa mbeca ugo ndaiguire ruo ngienda koguo ningi gucokeria ndungiona ta wa mbeca no thirio munengere akonengere wona wa munengere ri oka gwa civil ni akanengere anjire ndanengerwo ni ngugi wa karanja tondu ukite ni undu wako ningi kunengera ndungicioya ndingicioya ngoera headman hau na civil hau no nigetha tucoke tuthikianda riu kiuri ni atiriri we no uyu rathi ukirituhagia uhoro ucio ona guthi uikara mbura tondu riu ri kone nie weri ungiretikira muiguithanie muthie mwambie gwethora mukugayana mugunda uyu nigetha we ugie na handu haku uri inukaga haku mucii riu nie na nie ri hathara yo atarirwo ri akone 50 kuria ri nie ni njura ndicokaniriirie na njira ciakwa koguo wina mbeca tiga mbeca nake ni uria ecokaniriirie kuma hindi wari gwake ni ndirorire maisani kana ni ecokanira rauga we ndari kindu ecokaniriirie ri koguo ni ngithi kuria ni twina miri ni mugunda ngakorwo ngiandikwo taito ni yakwa mugunda wothe ti wothe twathi kuria ri wona twang'etherana ri nditi tukarute kwa headman ni ndagutuma ugo ndiratumite mutumia etagwo Munyutha uthi wire gitaro before kugirwo ni headman na borithi ciake tondu riu uhoro ni wa guku mena headman wakwa etware office nigetha ario mbeca na ni ndeo mbeca tondu twathi hau no tukaruta 500 ma thuri nigetha kai mwana gwa mugeka atia riu ona twathi haria ri riu ni tugakiaria gitaro tondu aragiria naku akiugia atiriri ni ri njukite guku ni tondu wa muhuri ni aninire amuru wa maitu othe ni undu wa mugunda na ni njui ni murogi full stop na ni ndikimwire miri ndi murogi hari urogi njigite gwa Kimotho uthi urute haria ndagirie undu wi my sister twagirite na wona ni haria ndagirire full stop haya riu ri ona tutina thina mwaru wanyu kwa riu ri mwaru wanyu kwa igaga wi murogi niguo mwaru wanyu kwa ina wandu aitura nao tina wandu aitura uria wajete mariga ni megugucinira makiuga ati wi murogi onao ucio waugaga ati njagirwo ni gucinwo na indo ciakwa ri anjitite murogi na tugicira nake igoti ni ndarire ngima mweri na nuthu no warire ngima mweri na nuthu wa muhu wikite atia ejitete murogi ukanyitwo ni na ni ngendira ngari ngima ngamuhota ajitete murogi we ni uri wahingirwo njera nginya rumande nginya njera ndirite niki giatumite unyitwo ki wanyititwo niki nie nyuite njohi makiria miaka 35 riria wonyonaga uguo itakundaga na kanini njohi no tindikanite nayo nie nyonaga mundu anyuite njohi ngone kindu kiuru ngugi to ni unyuite njohi we riu angiko ni undu wikite gukiona wi mwega na njira iriku
na ndũngĩhota kũiga ciringi nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. Nyonaga mĩrĩ mũndũ foolish woman, tondũ mũndũ ũtarĩ watembea na ndarĩ anyua njohi, tiga kũnyua njohi rĩu eikarithia haha ithe Kĩmotho rĩ acoke oranĩrio nĩ mũtumia mũroho akahika harĩa rĩ ndatembe ũrĩa ndembete akorwo e mũcanũku atigio mũcanũku niĩ ndiũ kana ndĩ mũcanũku. Rĩu rĩ ngengũrio kĩũria, hĩndĩ ĩyo wanyitĩtwo nĩ kĩĩ gwathiĩte hĩndĩ ĩyo wanyitĩtwo njera? Hĩndĩ ĩyo ndanyitĩtwo tondũ ndarĩ na gĩtonga gĩa itũra rĩa Kari. Agakũnyitithia nĩkĩ? Tondũ arĩ kĩrĩa kĩhato ti mũthuri wake niĩ ndamenyire ũrumĩte hau tondũ moragia kau nĩ gatumia koetwo nĩ Karanja wa Kĩrago. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ akũnyitithania augĩte harĩa hake nĩ njigĩte orogi na nĩ hĩa ciarĩ hau na nĩ ndatindĩkania nake gĩciria igoti-inĩ tũkĩcira nake na ngĩmũhota agĩcoka akĩndũmĩra kuma andũ 6. Rĩu hĩndĩ ĩyo agũtũmĩra andũ meke atĩa? Moke manjũrage atarĩ Ngai wandeithirie ngĩũra. Wewe wa Ngai, hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũhonoku? Ti ndĩrĩ o mũhonoku, njũragia kana ndĩrĩ o mũhonoku. Hĩndĩ ĩyo ũranyitwo ndirakũria rĩu ndirakũria hĩndĩ ĩyo ũranyitwo. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrũma ndarĩ ona kĩremba, koguo nĩ caitani warutaga wĩra. Waikarire njera ihinda rĩigana atĩa? Mweri na nuthu. Ũkĩhoria cũrũ? Na ngĩrĩaga ngima na ngĩcoka ngĩinũka ndatwarwo igoti-inĩ ngĩrwo have you got a question to ask us? Then you said? Niĩ ndamere ndirĩ kĩũria ingĩmũria ũrie kĩrĩa jaji kĩũria gĩake ngĩmera ndahoya mbere ya igoti mũndeithĩra mũngĩndeithia ndĩrĩ andũ aitũ na matirĩ bata nani. Ngĩrwo nĩ ndaheo bodi ya kĩrĩa ya gũcainĩra 5,000 ngĩmera niĩ ndirĩ andũ aitũ nĩguo ndahe cainĩrwo ngĩrwo nĩ ngũcainĩrwo na ndarega gũgathiĩ igoti-inĩ mũgũnda witũ thiĩ. Nĩ wakũrutire 5,000? Ĩyo nĩ ya thirikari ngĩaregire gũthiĩ cira nake wathiĩ na witness ciake mũgũnda witũ no ũngĩendirwo nĩguo ndacokire ngĩhitha. Rĩu nĩ ahotire gũ prove ndũrĩ mũrogi? Ũrogi ndwagĩthirĩire igoti-inĩ ndakĩmũhota rĩ ũrogi na nĩ gwagĩũkire gũkũ nginya kĩrĩa officer wa Gatũndũ ngĩkĩhingũra makĩona ũrĩ no gũthera gwatherete gĩtanda makĩona maciti no gũthera matherete gũkĩrĩ na kabati gũtirĩ ũrogi monire tondũ nĩ ondirio ũrogi ũcio ndamũigĩire rĩ wahuanaga atĩ akiuga atĩ nĩ indo ciahuanaga kĩrĩa atĩ nĩ tũratathi twarĩ hau hĩa-inĩ akĩrĩ tũratathi nĩ ũrogi nĩguo oragia akoragio ciũria. Ngĩrwo Jane Wamuhu nĩ warekerio nĩ igoti nĩ kũronania atĩ hatirĩ na ũira mũiganu no thĩna ũcio wothe rĩ umanaga na andũ a nyũmba tondũ nĩo matindĩkanaga na niĩ marĩ erĩ nĩ tondũ nĩ makoragwo magĩtindĩkana na mũgũnda makĩũbatara. Okay, ngũrie kĩũria na wĩtĩkĩre kũnjokeria ũguo kwĩra ũguo andũ maroiga atĩ gũtia atĩ kwĩna andũ itũra moigaga wĩ mũrogi? Nĩ kũrĩ andũ itũra we ũĩ? Andũ a itũra ingĩnyita mũndũ auge ndĩ mũrogi na hakorwo he mũndũ tawe tũngĩtiganĩra igoti-inĩ nake tondũ ũcio nĩ matũhũhũ. Ti matũhũhũ ndingĩmũkinyithia tondũ angĩtiga anyonetie kana nĩ mwarĩ ndogete kana nĩ mũka kana nĩ mũrũme kana nĩ mũriũ tũtingĩtiganĩra ikuhĩ. Haya rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo watũmĩirwo andũ makũrage rĩ wamenyire atĩ nĩ watũmĩirwo andũ 6 moke makũrage? Tondũ nĩ ndonire mwanake wa we ũkĩmuona na maitho maku? Na ndingiuga tondũ ũngĩra mũndũ nĩ wamũmenya nĩ agũkũraga na ũrĩa warĩ wa mbere etagwo Mũcinani wa mwarĩ wa baba no nĩ akuire nĩ aringirwo nĩ ngari na hakĩanda. Mekĩte gũkũraga? Nĩ mokĩte kũninwo na mũrũ wa maitũ ũcio Samson Ngugi akĩrĩ oroho ndakĩmuonire acio angĩ no itamenyere tondũ marĩ 6. Rĩrĩa ndaugire mbu-rĩ maingĩra na mũrango nĩguo ndorĩre o mũrĩmo ũrĩa ngĩthiĩ ũguo ndathiĩ ũguo ndetana kwa mũtumia ũrĩa ndahoete tondũ ndaheo bũndi-rĩ rĩu anjĩrire tondũ nĩ ũraiganĩre wa gũkũ gwakwa ndathire na kũu Karuru nĩkuo ndaheirwo tondũ nĩ mũtumia etagwo Cecilia Warĩone. Na we ũngĩũrio heane ndeto icio igoti-inĩ no ũhote gũciheana na uge nĩ wamonia na maitho? Ona gwa self-sieve ndakĩandĩkithirie. Haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ a itũra-rĩ andũ a itũra aya mũikaranagia he mũndũ wĩ thĩna nawe tiga ũngĩ? Acio angĩ makoragwo mena thĩna na niĩ-rĩ acio ndirĩ na ũhoro nao tondũ niĩ tigo njigĩtwo nĩ mũgũnda wa baba tondũ niĩ ndoka njoka mũgũnda wa baba na ndirathiĩ kwa mũndũ acio angĩ ndĩragĩcuhurĩkana na wake. Good. Hĩndĩ ũgũka mũgũnda-inĩ ũyũ-rĩ hĩndĩ ũgũka mũgũnda-inĩ ũyũ hena mũndũ ũkũragia kĩũria? No hĩndĩ ĩmwe mwanake ũmwe kĩrĩa ngĩgetha mbembe ndauma gũkora ũguo-rĩ
anjoragia ngui ino kwanyu niku akũria ũguo etagwo areo maumĩte Kĩria ngĩmwĩra niĩ gwitũ nĩ gũkũ nĩethagarĩte kũhũra no Ngai agĩkĩndeithia tondũ ndonire mũndũ ũgũraga mababaĩ gũkũ ngĩikũrũka ndagĩikũrũka kaĩ ndakĩhutire ndacokire ndoka mũthenya ũngĩ nĩ ndathire gwĩ Koburo Njoroge akĩnjũria no hakorwo na witness rĩu mwanake ũcio wa mũtumia ũcio rĩ akĩnjĩra we ndangĩrũgamĩra wĩra ta ũcio no andũ nĩ maregaga wĩra mũno mũndũ ndakohwo tiga ndakohwo andũ nĩ maregaga wĩra tondũ niĩ kwĩ hĩndĩ ndahũrĩtwo nĩ mũrũ wa nyina na gĩtonga kĩu kĩandigĩire mũrimũ rĩu ũrĩa wonire nĩkĩ atĩ ahũrĩte nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina nĩ ndĩrarĩa indo ciake kaĩ matendaga ũrĩa indo ciake nĩ njiĩte ngiri twendi kanake etagwo Karanja wa Kĩrogo akiuga mwarĩ wake mũtho ndarĩ kĩndũ anjiĩte akiuga kũu igoti-inĩ ndigakinya ndakĩmũtwarire nginya igoti-inĩ na ngĩthiĩ kĩrĩa kũiyũrithia bithi no kaĩ mũtumia ũyũ anga nĩ ũgereire moritũ maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũcio na ti ũhoro ngĩtiga gũthiĩ kũu gwa gĩtonga kĩu ndakĩrĩ wa kũragĩrwo kũu ithano ũrĩa kĩigĩtwo kando gwathiĩte atĩa tegwathiĩte atĩa mũtumia wake akahakana tarĩ nyina ngũi ahakane auge ũcio ũramũnyarire mũthuri anini nĩ akũhakana we ũtakũmenya we ndũthire na we wahotire kũmenya atĩa gũkĩhingirwo ngĩti nake mũthengari athũkĩire na haha kĩanda rĩu ngĩti yahingwo ndũkaingĩre ndikaume wĩ kũu thĩinĩ already ni akĩrĩ nyũmba ngoroba ĩmwe te kũrĩa njikaraga Mũcũnguca rĩu kũrĩa twagĩkomaga na mũtheri athĩ gwĩtana ngĩti-inĩ metĩkĩre kũhingũra matiahingũrire no ndakĩhingĩrwo nyũmba rĩ nĩ Ngai wandeithirie ndiacokire kũingĩra ĩyo nyũmba no ndagĩkwire tũhĩtanĩtie nake no nĩ ndakĩrega tondũ nĩ ndakĩonete karũheni o toguo ndĩrarega mũnjakĩre gũkũ kaĩ kĩũri nĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũthuri ũcio akũhikĩte kaĩ mũikaraga nake yauma Nairobi na ngari yake ndaigua nĩ okĩte nawe ũgathiĩ ndirakĩra na matano hau mũhuko nĩ ndĩrenda kũmenya kĩhonoko nĩ kĩnini hĩndĩ ĩyo wĩna kĩremba ni na wĩ mũhonoku hau hatihonoka nĩguo ndakwĩrire rĩu kĩũria rĩ atĩrĩrĩ ũrathiĩ kũu na ndĩnakĩo na ũgacoka mũthenya ũyũ ũngĩ ũrĩ ona kĩremba kaĩ ndatunyĩtwo nĩ ũndũ wake nũ wagũtunyĩte kĩremba anake magatũmwo nĩ ahunjia ndunyu ndatunyĩrwo harĩa haba makoiga wĩ mũtumia mwaganu ti mwaganu maugire wake mũthwa atunywo kĩremba tondũ nĩ atharagia niĩ ndamatũmĩire kĩama nayo kĩwera atĩa ĩngĩtũmana kwĩ mũhunjia tiwe baba kana maitũ nĩ moe iremba icio ici kĩrĩ cia wĩra kĩrĩ cia wĩra ici nĩ cia wĩra cia wĩra atĩa niĩ nĩ ndungataga rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩ wĩtĩkio nawe nĩ ũngenagia mũno rĩ we ũrĩ mũhonoku we ndũraigua thamiri yaku ĩgĩgũcuka nĩkĩo ndakwĩrire hau hatihonokaga nĩ hahonokaga nĩ ingĩagĩthiĩ kũu gwa Karanja ndĩna kĩremba na ngehitha kĩũria atĩrĩrĩ we ndũiguaga thamiri yaku ĩgĩgũcuka ti thamiri reke macio tũgacira na Ngai acio nĩ maitũ na macio nĩ wanjĩra Ngai nĩ timo macio waigua ngĩgweta atĩrĩrĩ mehia makwaria na magwĩka tarĩu ũngĩhiũkĩrwo rĩ wĩ mũciĩ uge atĩrĩrĩ na gaka gatumia nĩ gathakĩire mũno ũmũtamũre igĩrĩ ithatũ rĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũhonoku kweri ngũgĩ ũgũkĩmũhũra nĩkĩ ndũgĩkorwo wĩna mũndũ wĩingĩhe ũmũtandĩke cigana ona aca nĩ kuona ũyũ ndamũkirĩra ũguo nĩ agũtũrĩka na nĩ akũnjikarĩra Reke ũnjĩra iremba mĩhĩrĩga igana ũna tarĩu gĩkĩ gĩture nĩ gĩakĩ gĩkĩ gĩtagwo Mũraika Mikaeli kĩrũaga na maroho mũgwanja ma ngoma githĩ mĩrĩ ndanjĩrĩ atĩ kũrĩa kwĩnyoka rĩu kĩũria atĩrĩrĩ gĩkĩ ndũngĩakomba cũrũ wĩna kĩo we Mũraika ndendaga ũtharia no gũtirakĩmakania tondũ Mũraika na Ngai no mũnene nĩ Ngai basi rĩu kĩmũtho no uge gũkũ nĩwe mũnene kũnjinda we nĩwe mũnene mena ciana ciake angĩkiuga nĩwe mũnene atĩ me rungu rwa watho rĩu rĩ Ngai nĩ mwega ndwakĩũragirwo niĩ ndĩ kahonokio na ndĩ rĩngĩ 1977 rĩrĩa kwarutanagwo thaka nĩ gwathire atĩa hĩndĩ ĩyo nakuo kĩrĩa ndĩ taũni rĩ agĩũka mũndũ wĩna passion ũtengĩkũrũgamĩtio haha ngĩrwo madam how are you ukiuga fine you are fine thank you you know menyete kuga fine thank you
With me, I'm educated, but I'm not employed anywhere. I'm just digging my father's garden. You're just digging father's garden. Ninyo ndatukaria tugekenera tugwika atia. What happened in 1977? Riu ukimwira fine. Nyami ya roji ni ria njega. Agikuri uguo. Ndi ndiakire kairitu kanini muno, ndiakire muthaka muno. Kaindira kemenya ati ni thakame rarutano. Igambio hui. Ukigira ngari ni iyo. Tukiroro o maragwa hui o mukuyu gutigitukire. Ngikeri thoguo ri. Ngionera ni mitungi ya kurutana thakame. Kwamenyire ati ni mitungi ya thakame. Ndakaiguaga ni gwarutana go thakame kademo kigu. Githidia kurende na gwa kuma na iguru kwi Ngai. Na lamezi ciakwa ikanje. Ngai akenyonia he giku. Twagikinyo haria se. Hindi ni muingirie runjingi na mundu uyu. Ti runjingi turathie. Arenda kandute thakame. Good. Riu ri akinjuria guku ni uyu ngimura ndire. Tuike agikiambata na sentimere. Batana sentimere. Uri o ngari ni thiini. Tugikiingira haria ngiakirutiirwo thakame ri. Ngimenya riu haha Ngai ndeithio. We ni wamenya ni urarutwo thakame ni arakwira ni thakame. Ndirakionera ni mitungi na ni ndaiguaga. Gatari kio ndamenyera renda kunduta thakame. Ni hindi ria ndamureke nditeithie. Rora. Ngona ngugi. Haha ni kura ndorire ndikahonoki. Oku sentimere kuria ciana ithoma. Ukiurira mahutini. Mahutini ugo ndoragira murimo uria. Riu ndathire ngikora arimu na arutwo makijuria kari ki ngikimahe horo. Ngari ikihoro mwaki. Nake fathare akinjoya agikindwara hospitali. Ngicoka ngikirwo twa F3. Riu ti fatha wakindwara. Koroko kere ndiakiro kirindo ndaikaraga maragwa. Nyendetie ba miaka 8 ngugi. 8 good years. Wendagia ba niki agutwarite baini. Guthi guthukuma na raha kari kiki andwarite ku. No hindi wendagia ba ndwari muhonoku. Ndi muire tukaitara honokire ro riu kimotho wakwa mwanake. Riu kogo we muire tu waira waku ro uraruta utai na stress. Ni wira wakwa ni guthi na any personal ka guthia ngogu bakasi na guku kiria kinyono ugu guceranga ndari mundu aturaha. Akeigwa. Ni metago maisha uraya. Ti mbeca ni raha tu. Ni raha. Ura yugite. No riu hindi yo mugundo ndiwonete na njira ndaguragira mamira kiratu ngamugurira nguo. Nikio augire ni angiagire kindu atumaga murwa maitu cio tikirago. Nikio ni mathina mariko watunganaga namo hindi warutaga wira wa kirabu. Ati mathina mariko. Kwina muritu watunganaga namo. Ndugukinyitwo nikio ukiumira wira. Ukanyitwo utuko. Ni ne borithi. Wathi wakihingirwo ndugukirutwo nekire ni ara magikwandikite tondu wi murugamirire. Riu mwanake ucio ni Bon Town ndagiciarirwo guku tondu ndarumeirwo baini itago miheho. Ritho wake kire mwana ucio riu ngikirumirwo ku ngigithie matane. Wari muritu hindi iyo. Already ona ukiendikira buru yo muritu. Kire kimotho gicaritwo ni mundu wina ciana 5. Arume ni mugeragia muno. Hau ikundu no ni akiendetie mugunda. Riko gukwendia mugunda ni ta kwendia moyo waku. Tondu riu tungikiriku ngugi. Tiga mami agitigira mugunda. No wendetie mugunda. Ucio ithe wa kimotho. Uramuciarire. O muonanite nake endetie mugunda. Ni na akaingata muka wa ciana 5 ha Gacaru. We ugithi mukihikania nake. Kwe ti kuhikania. Mumara wa ba aigua ni akwenda kuhika. Karita ni ugacaria kamwe kamba oneraga gukumonyora. Okore oitikie. Ndakuria rukungu. Akuria rukungu. Akainukio mukonde. No akamwe muranga. Nakugirwe ndage kwa story. Ni ndaguthikiria story ci tondu riri we waragia ma na waragia uria ukuri. Tondu mau ni maundu maria meho. Nakio kiremba giki ri gitiendaga maheni. Etagwo Muraika Mikaeli. Aroga na maroho 7 ma ngoma. Maroho macio 7 ma ngoma. Nimo maundu ma saitani. Ndiraiguire redio yauga atiriri ati muthini ri akuire akionia araika agitwarwo kiria ikenero no nake gitonga giakua ri gikirio mwaki-ini. Ati gikirio ki? Mwaki-ini.
tondu kio kireciria horo wa indo ciakio riu we wiciragia horo wa tuiritu kana wiciragia horo wa wira kana wiciragia horo wa mutumia waku ni akuria maundu matatu wiciragia horo wa wira kana wiciragia horo wa muci waku kana wiciragia horo wa mutumia waku maundu matatu nimo ndakuri horo wa mutumia wakwa githe toguo muci waku ndugitigae gwiciragia muno tondu ngikimwiciria muno ri no ona no magikaga ati ni makiugaga ona ni magaruragira ragiwa ri garurago na muici utari munyite ni muri aki muria gake agimuikia moko uguo riu no noguo mwoka uguo horirwo thimu ni miri uri marimaga hau rugongo uguo niguo Ngai agoka uri utahonokete ri akahombanirio ona ndenda riu coke riu twire atiri ni warikia kwendia kirabu ndendu warikia watigire kwendia kirabu niki ndatigire kwendia kirabu ndona muthuri ngihika kiria ndahikire Iyego location 12 Gikui village riu niguo ndakionire karuheni tondu ni twagucanagiria kiria muthuri njamba ino kumiruta ku ikuruta okirabu kana ino rakuikia mundu ndagithikagiria uria arakirwo keja bethikiririe ndatengera muno riu ni ndagikara ku marago ari na waciarite Kimothori ari muiritu nge endaga kuhikia na mukawe kihinda teagwo ndoraga ati ndekaga ati ndoraga mukawe kihinda oraga riu kiria acio ni mecirite na kuhakanira nino tondu ndina kihi tondu ithe wa kihi ni abuataga kihi kawe wanabangirwo kuragwo ni andu ingi ndorire ngitiga gitanda kiu kiahirire nyumba ino riu ndoka ngikira mami uria kuhuana uria kwina ngucanio niguo akigerire gitanda ndagikara guku ri ngagithia Murang'a kahiriga no ituraga kahiriga bai ni njigua ni ituraga ndi kaharia aranjiraga ni arahetukire ho kai atanyuaga coi ndanyuaga niki ndiu niki atanyuaga agakirora mere na thoguo niki yake nake murora riu ri ugithie kahiriga riu ndagithie kahiriga ri ni ndathia ku mujini he mutumia wana ku thirikwa wendagia canga na rekarani wa factory riu ni twakionanire nake Murang'a agikinjira tuthie ku mujini riu nginya canga gutiri njohi tari ndanywa riu nake kada yakwe giuka hai na rasta etagwo James Maina kia ndirenda muiritu urite maica kahuna ko ndarite maica ngahuna ne ngoro iramuhenia ngigurira tha ni ndui ya disco okay ikio magana matatu haha kiregaregari ejira ihi ni ugoka rucu tugigamba hui arutaga wira Kanyanya-ini ndio kiria ni ngiricite ndikihuana itunda ona ni arauga ndina kihi kina miaka 5 na nuthu kigamba hui nithwa icoro Kanyanya-ini ku kahiriga tukiamba tugikinywa mundu iri kiambata we sifa iri Gasa bibi o Kanyanya-ini ndio kuri ri sifa igiri kana no roda dudu ni dare ndikendi sondari atege ndikendi sondari ni danywa nage kunywa kuri ona kwirigu nikenda kuri dare muka wajira ati ndire wa maruga ma 10 riu ni waigwa ni njiriire orogi riu ri ni mwathi nake Kanyanya-ini riu twakirara tugikiaria gikinjira githi ndirakure ndirenda muiritu urite maica akahuna wajira ingira kahari ati muiritu ndagitikira o muhikia kahari no umenyere uri ukumuhenia o muhingice ndari gwa gutiga maica akakiga ona riu uri unginduta kwa mbeu andu ari nyumba yake ona muthuri wina indo ate akiri mutumia wa rundua uranjirite manjarie muthuri ngugi hike oiga ate ni kwenda muthuri uhike tungienda kuhika tiwa muhu ndio ni mutumia wa South Africa wa miaka 45 ahikitio ni mwanake wa miaka 25 riu ri ndakuri hau ni ndiciragia uhoro wa ciana ciakwa uhoro wa njethe giakwa gia kuria ni ndathi ndaingira kanyumba kau mwandihire haya acio marakwira magwethere muthuri niki
tondu no ndwarugano ru ugitumite na kuma kio no ra ndina mathina ri magakena mutumia uyu makona no magwethere muthuri no makinjetheire muthuri ni getha ngiehere guku ni ndiramuri ni ndina mugunda wakwa wa baba kana ni nyonete kana atia ni kuhika micindi wetatu kuhika kuu ni kundarigire kwa mundu ucio wa bangi James Maina kayo hikite maita matatu ni haria kiria ngindo ciendagia betoro mugitigana nake ninge nake ucio ndiakeingatirwo riu tondu kiria nyina maugaga ni ndimuhete mithaiga mundu mukatauni akoragwo munyarare muno ngugi ungimuruta tauni ariragwo ni agukigitie na mithaiga no wakeigua wakeri nake muhetaniri ki ati ucio wakeri ucio githi ndiakwira uria ni wa mbere ni fundi wa mahiga akiuga ati ndiciaraga tugicira na ciari yake ngiuka ngithio mara ngicoko marago niguo ndacokire riu ndagiciara Kimothori niguo ndahika ngihikio ni mundu wetagwo More endagia betoro hau Njoroge wa Kigera na kuu gugituika ni ndahe mwanake kiria mithaiga tondu ndaruga na thitovu na njiko makara ndathecagirwo hau ikara nyama ndatinagia kuria kunoru ngate ikugo gutiri undu itare ndona ngugi kiria ndeonera nie ngeri ukerira ati ngeka ati ukerira macio mangi ni makwirira ati ni magwika ati makwirirwo kugu we ni ugerete ruo rwa ihiko nie ni njui ruo rwa muthuri kiria mutumia nikio ndakwirire ona ungikorwo ni hunting ureka ni ona mundu ahonoka ni Ngai uikane ahonokete waigua nguraga ku gutihonokaga ri ndiroguthereria ngoro akurinu aria mokaga haha aria twagianaga nao hindio akurinu no marakiuma kuraihu marenda atia githe ndurerio ni atumia ndugacoke kunjurio ti horo wa gukuri we ni uratuhe horo tondu niwe akurinu ri tuwe moka kurehe mugambo wa Ngai tiga mugambo wa Ngai kuri angi ti kuhonoka mahonokire ni kuhongoka mekire ati mahongokire tondu ko ni kuhonoka ahonokire ri nduiganire he mukagu ndutigane no ucio wi kwao ri nake athie acarie minsi ciake ni ona ndikenagio ni mundu muhonoku ngugi ukiwe hitho ciothe cia honoku akurinu acio gukora guku gwaku nyumba ringi ti ndumiriri magitumirwo na mukire na njira igiri riu ri akirehe ndumiriri arehe atumwo kwa mutumo wa Ngai njeri akarehe riboti ndia kwamba kurehe riboti ngugi ingikurora nyonagio na kiremba gikiri niguo nginjitige ona tigo guo ndenda kuria atiri arehe ndia kwamba kurehe ndumiriri mbere ndumiriri ni akuheana ndumiriri roiga atia ona maguka na muka ati rauga atia itwiritwo na riu mena muka riu acio matumitwo ri na maumite o ngong'uri makanjira ati mwanoka thije nguku turianire na ndagakome gitanda kiu ndakomagire tondu kiari giake tondu ndaigite mwena uyu riu nake kaguku ni gukua gikuire no ni agiukire nundu wa ndumiriri ya Ngai ikinyeri ikimathinjira nguku nigetha ndumiriri ikihinge ya Ngai no wathinjira murio wakwa ni na ciana ciake makire no ndaramenya ni hinge ndumiriri ya Ngai riu hindi my brother ndari mucari hindi ucio akurehe ndumiriri arume muri ugwati ona na kiremba tiena kiremba kiremba riu ni kuga atia ngugi ni njui kahari-ini aratimba nke uraigua ngiario rikio tarenda kuheana horo biu riu ri mukurinu uyu ona tutienda tuhe details ri ni ugucogotha maya ntigithe ndari guku na niguo my brother mucari githe ndanjira arenda ona nayo kamwira ndukwenda ti ndikwenda riu kiongo giakwa hindi uki hamwe na muru wa maitu mucari na warega kuhingia uguo akoha ithanduku na acoke ohe kiimba gitingiuma mucari kiria anabii ni ugwati matithakaga tariu no aguthayo remwo ni kuria uria urariaga ngugi matithakaga anabii ni menya ni ndi mutumo wa Ngai tondu randura wi serious uguo randura wi serious uguo niki riu kiurire atiriri tondu uga ni ngukinyagira ndeto ri na ni nyenda kumenya mayohoro ri uyu mutumo ri ni ugwitikira gwika uguo arenda nigetha ndakohithie muru wa nyokwa ni ohe
na kwĩ mũrogi na mũrogori rĩu ono hano ngwĩra mũndũ ũngĩ ohore no niĩ macio ndirĩ kũu tondũ ndĩkĩrĩa ndĩna maũndũ matarĩ mega kĩongo na tata gũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndakĩhananagia na maũndũ macio githĩ ndwaigua ithandũkũ nĩ rĩagĩte na ngari koguo we akũnino nĩ ũmetigĩrĩte ũmwe wao tiko ndimetigĩre aca no ndĩtigĩrire Ngai rĩu ona ngĩrehe wana wake rĩ ngũgĩcoka naniĩ ndĩmũnyarire na kĩremba gĩkĩ gĩtune na ihoya gĩkĩ gĩtithakaga kĩremba gĩtune mũndũ angĩngia nĩ njũĩ ũrĩa njĩtanaga na igũrũ ndĩ wiki gwakwa angĩgana ndingĩkũhe hitho ciakwa ciothe cia mahoya ngugi rĩu rĩ wanjĩra nĩ wonete mwaki thĩinĩ wa kĩhiko rĩu rĩ wacoka kũhonoka rĩ wahonokeire kũ ndahonokire kanitha wa gwa Gacamuku nĩ mwathani wa gwĩta honoke niĩ nĩwe wanjĩrire honoke tondũ Ngai agĩkwarĩria ti kũnjarĩria niĩ o mũthenya ndahoithagia gĩtaro mĩciĩ na gatũndũ ta mĩciĩ mũgwanja ngerwo ũgũthiĩ kũna ona ta rĩu ingĩboco njĩrwo ngũthiĩ Mũrang'a nĩkuo ngũthiĩ na hĩndĩ ĩyo bĩa nĩ hetwo nĩ ũkũhonoka tiga kũhonoka rĩu no ũkĩruta wĩra ũyũ wa kameme ũtoĩ ũrĩa ũrutagwo ũkĩhonoka rĩu no mũhaka ũkĩruta wĩra ũcio rũu nĩ rũhiũ rwa wĩra tondũ woyaga karamu rĩu nĩ ũkĩ maũndũ maku ũrĩa ũingĩraga obici rĩu kĩroko niĩ ndagĩtana na igũrũ rĩu ngakĩoha kĩremba gĩakwa akonjĩirwo githĩ ndĩrona ndĩna gĩtune nĩwona ndĩrathuranire ũrathurire ũ maica nĩ makwa haya rĩu rĩ ũkĩohwo kĩremba woheirwo kĩremba kũ ndoheirwo kĩremba Ndutumi nĩkuo ndonekanie ndĩ mũtũmwo na nĩ mahithaga iheo ciakwa woka rita rĩa mbere githĩ ndwanjire nĩ ndungataga rĩu niĩ nĩ ngĩtungataga rĩu rĩ wahonoka rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo wacokire mũgĩtũngana na mũndũ ũrĩa gĩtonga kĩrĩa kĩrĩkũ gĩkĩ wacoka gũtongana kĩo wohete thĩna ũkoragwo mũru mũno githĩ ndiakwĩrire atĩrĩ ngũgĩ Ngai ndũngĩmwĩtia mũgate akũhe ihiga agũkũhe kĩrĩa ũmwĩtirie na rĩu wakaire tũkaugetagwo wa ngũi-rĩ karanjĩrire atĩ Ngai rĩ nĩ aikarĩte mũno agĩgathiĩ gwake tondũ ena thĩna mũingĩ mũno ndĩramwĩra ndũgĩtĩkĩre kũhonoka nĩgetha ũteithĩke rĩu karanjĩrire ko gatingĩhonoka na nĩ kahonokete atĩ kaba kahinyĩrĩkĩre kũu igũrũ mũciĩ ũcio wa matu-inĩ no gakenere gũkũ thĩ na harĩa ndĩraiguire andakaria rĩ we ndarenda mũndũ wa kũhika arenda wa kũmuramura na rĩu hau nginyĩte niĩ ndegaga mũthuri ta ũcio ahikie nĩ rĩrĩ tondũ kĩmotho wakwa ndangĩnyuma thutha ndangĩkururania na wa mũhu ũrĩa mamwĩtage guka nĩ agũcingirio he nĩ kĩmotho hena mũndũ ũrakwĩra no akwende ngĩrĩtio ti acio marakĩnjĩtagia kĩrĩa makũhũrĩra thimũ makanjĩra ũcio warĩ rũndũ twaria nake na andũ acio mena wana mũingĩ mũno tondũ harĩ ũmwe wanjĩrire atĩ akorwo ndikũrekera mĩrĩrĩ ndikona muoyo wa tene na tene atĩ na ndĩraria ta maraya ngĩmũria mũmaraya ti mũndũ na harĩ ũngĩ wahũrĩire thimũ ũcio wa rũndua akĩnjĩra atĩ wa mũhuo ũkoragwo wĩ tambararĩ tambararĩ nĩ kuuga atĩ temporary nĩ kuuga atĩ ti ũkiuga atĩ wewe wa ihinda-inĩ ũguo wa kũrĩa mũng'e niĩ ndakĩmwĩra nĩ ndĩrĩ tambararĩ niĩ ndĩna mũciĩ wakwa tondũ ũyũ nĩguo mũciĩ wakwa ona kũhuana atĩa kana atĩa kũrĩ mũndũ ũtarĩ handũ ha kũinũka ngũgĩ rĩu angĩkorwo mũtumia na makĩria mĩaka 15 kũu njikaraga rĩ na ndarĩ ũndũ areciria rĩ mwarĩ agathomithia nginya form 4 rĩu aikarĩte kũu na kana hau form 4 wake nĩ ũramũteithia na ndarĩ ũndũ areciria ũndũ angĩgũra kĩeya ta rĩu tiga ndĩramenya mũgũnda ũyũ wakwa noguo Mĩrĩ akiugire atĩ mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe rĩ ndũkĩrĩ ũgakĩmwĩra rĩu kĩrĩa ũkĩmũhũthĩre wara ũkĩmwĩra atĩrĩ mwarĩ wa nyũkwa auga atĩrĩrĩ rĩu ĩka ĩyo ĩmwe ũrakiugire nĩ yake rĩ ndũgĩthiĩ ũgĩtĩkĩre kĩrĩa ũgĩcaine kũrĩa agĩke atĩ akĩendio tondũ angĩraga ndingĩendio rĩu rĩ nĩkĩ tũrĩki nĩ watũhe rũgano rwaku mũno rwa kũrĩa umĩte rũgendo rwaku ũrĩa ũkoretwo wĩkĩte ũguo rĩu kuma ngũrie kĩũria kĩngĩ rĩu personal ngũria atĩrĩrĩ kuma mwatigana gĩtonga kĩrĩu nĩ wahonokire biũ tene ndahonokire biũ rĩu haha tondũ nĩ ũrona gũtirĩ rũgiri rĩ ngũgĩ rĩ haha nĩ ũrona ta he rũgiri aca niĩ ndirakomaga toro
na nikio mere akwiri ati ndirakiragia kilo 38 na rude na kilo 50 kilo we agikwira ni ndajirie horo wa kilo ni akwiriire haha ati ndajirie horo wa kilo korarigano niki agikwirire mutumia ari na thina muingi muno tondu na ndirakiragia kilo atanathie mucunguca ni nitanathie mucunguca itagikiragia kilo 38 nundu wa kugio o mundu ukire ti mbeca ndiranengerwo kana gwitikira murango ringi ukaigwo thi ngararaga ngimurikwo na matoci na ni ndiku njikaraga ni hurirwo thimu yari private number ngiro ndirona ta ndihithite muno tari ruraya ndi ati tugutiga twehumbe mwe nao ngimuria niki ona ndathite kiria kwa headman tukere na kofru no tondu yari private number niguo ngiro riu ndagikinyitikana riu no makinginyagira tondu ni makiugaga ngeragwo riu heka muthuri kangi haha gaitu muru wa baba kanjiraga ati marauga ona ndaingira nyumbere ya kimotho ona andu mokaga akone andu akunene moka kugura ngo kana mahuti ta mutumia ngerokete ndiramwenderia tuku ndaunite na hake anda akinjuria nyina ake muthoka ine magikugaga iria nyumbere ati ndaingira ngucinanirio na indo ciake motho ati ni ndehonokire kuheana indo ciako riu ngakirigwo kunjirira kuu manjiragire mangiacinire muthenya ngimonaga nigetha menye ni ng'ania waci riu kiuri tukirikiri ni atiriri riu thaici we ni ona ta mungikara thi na mwaro wanyu kwa mwari nigetha tu onongo ni kamugunda gaku ukiendie ni mugunda ndangigiria nyendie tondu angikibinga ri riu thirikari githindikirikio githitikio ndirauga kiria kogere naguo no ngire kwa muthuri wa itura kana kwi headman basi riu ona headman akiri hindi endaga ndimwenderia mugunda milioni 1 ngimurahati nie mugunda ndingendia milioni 1 agicoka akinjira niongera 500,000 riu twarunga muhaka tondu cifu ari ho na headman kijira ni ngera 500,000 ambire kunengere mbeca na ngira gigia kuria ngimura nie mugunda wakwa ndingendia irio cia andu no nyendirie nyonete mugunda kundu kungi ni nyonete andu aingi mundu agaturaga athirukaga haha hatire nguo ngugi aca no bagi na kaburu wa uthi gutaha maĩ ma uthi kuruga tondu maria me hau mwes kondirehaga no makuhura nguo ndahaga hau gatangika wonire riu ri ni twacokia ngatho cia mwanya na ni mwihoko wakwa ni ati no o uguo turathi tugikwira ni mugukorwo mugiethana na gitaru gitaru nuo kunjetha urenda gitaru agwethe riu wanjira atiriri nie ngutumia riwe tondu ni ndakwirite hindi wengi kuringana na uria wagithiro kimuhunga mahuri na uria Facebook yake irakiuga tondu ni ndahingurirwo ni aria uguo amutipite ni ndakiguire uria arakinjambia uria murugi ni ndetikire ni nderetwo ni mutumia ungi ati arauga nie ndi mutumia muru muno ndagirwo ni kuhea na nyumba yakwa na indo ciakwa na gitaro ni kuonania ari undu oi nyumba ino uria yahire tondu na kwihindi he mwana kiokite akanjitwo tuku tata wa muhuhingura ngimura kondi tata gundu ngijitogo na gwake kwina mungiki kwa mwara wa maitu kugo no na atare wa gucinire nyumba ndionaga ndingimwiciriria Ngai we mwenyewe niwe ukumanika na uhoro ucio no kire no utwiririo ni saidi tondu ni wotuku ni uhoro waku riu ngoro yaku ndigwa tengi munekera kana ni ati ari wendaga riu aha riu mundu to cio ne kwa murume ingimurekera niwe warugire Ngai thambutha nigetha ni ngoro itari kwa muthuri ni kuingatwo ndaingatirwo ni muthuri tinire ndiumire kwa muthuri ni undu wa umara kana woturika sindarugire Ngai thambutha riu ri urenda mundu aigaga atiriri ithuĩ urona endo imire kwa muthuri ri koguo na ina yongirwo coke kwa muthuri waku na to James Maina agikuire muthuri wakwa ni akuire ona muthuri uria agikuire ucio ni akite hiki na guku gukaracio na baba waramutigire kunginya nyaciarawe nginya mwaro wa nyaciarawe ni moe kiria ni moe ucio ni mukamoro wa nyina haya riu ri tukuyoka ni tukimwetha nigetha tukiigue nake uria kuga no undu mwe gukwira ni atiriri ithuĩ tungithie tuigue aikorwo we waiga urenda ucokerio hathara waiga ingigucokeria we nduri na thina nie ndauga we ndukanjokerie uthie mere tondu ni wagirwo ni kunjokeria ri mwaria nake moiguithanie ri umunengere ari we agucokeria maundu matiagithira ti uguo amunengere ri nie ndikwenda kumenya kana ciumite muhuko wa ngugi wa Karanja no menye ciauma mwena wigie mirigitaro akone akenda gukwenderia mugunda wake ri hathara ndukagetinia hau tondu wake ni kwenda arenda kwendia ndigatiri agucokeria hathaire to gukigana mugakigana mugunda horo cio ngithie rimwe
riu ri tutigagithii igoti-ini nigetha guku riu kire kiratuma ndimwite kwa headman ri ni hakoragwo na athuri witness ya kuga am dot of Kimotho Mary Gitaro ni dot of Kimotho riu wona twagithi kuria guthitanga gikuo ri ni akamarihira tigiti na ni ndimarihire tigiti na ranji na kira magatwitia mauga tutikuguka Gitaro wa muhwata tunete kina na Gitaro atatunete kina ri riu nikio akaruta good mundu akigena mugunda wake na mundu rongi akigia title na mundu eke na mugunda wake uria kwendete hau ti hega wake ni nderirwo arenda kwendia nderirwo tene muno ni sawa no aiko ni wakithie to ukendia gakiendia nie ndiramuri na we no kwendete to ukendia waku na wakwa nie guku ndi mugeni ona ndo guku ni ndimeraga nie ni kuri mandirarima ingiona mugunda kundu taroko twendi kana kundu kwina mugunda mwega nyone gitonga ogukienia mugunda niguo uyu ona ni akire wega muno nundu akuga mugunda wakwa ni ikemwe miti wetatu ndiramakania tondu ino ikaigire na mitikenda ona ndo mugunda uyu uigana atia riu ni twarikane tuiga atiriri we kindu kirora fatara tu no gucokerio hathara warikie gucokio hathara mwambie process ya mugunda nigetha riri mundu agairwo mugunda uria wi wake mundu araigua ni ekwendia mundu araigua uria kwenda ne gwika naguo riu nigetha kuma hau nawe uteithikire ho atiriri mugunda waku iko ni ukwenda ukiwendia ri ukiwendie uthii ukigurira oko twendita kuguo roiga wambirie maica maku hau nigetha ume ngie na mucie wakwa njeherere andu a Gitaro good riu uhoro ni wagira fiu riu njeherere andu a Gitaro riu uhoro ucio ni wa riu hindi wanaria wega riu ni umuthi waritie fiu koguo ni abatie akiaririo oke gwa cifu muikare thi mwaranirie nigetha acokie hathara ya maundu macio mothe ugereire mwarikie hau uguo mwambiririe process ya gucenjia mugunda wanyu tondu no inyuiri mungiota gucenjia mugunda ucio wanyu ni urona rutaro ruria ukahaha ngwani ni urona rutaro ruria ndiaruona iruria riu rwe hau ri mugunda uyu ri ni kemwe na miti 3 ura wa Steven Kirago ni kemwe na miti 3 no cio ni nie ngurite 5,000 uria ungi 2,000 na twathi kuu ri kuma mami Churi ni atiriri na ihenya muno ri ndenda twike mathabu na ihenya muno toria kungihoteteka thaa ici ri ungitia miri wanyu mbeca ta cigana 5,000 cia cia mbere ni 5,000 ingi 6,000 cia marua macio mari guku twambiri na 6,000 tukwambiria na 6,000 tondu nicio haya 6,000 na kiki ingi ongera 100 ria athuri ciringi 100 rimwe nigetha tugeikara thi haya 100 rimwe ongerera kiria 3,000 cia kiria cia athuri a nyumba 3,000 cia athuri a nyumba ongera 4,000 cia survey 4,000 cia survey ongera 1,000 ya office 1,000 ya office macokire magioka thabari ya kere makiria 2,000 makiria 2,000 hindi rugirio na tiruhande tondu aria ndetete a nyumba maugire no twethire no tumaheire mbeca kana twethe andu angi rugiri rutire rwa handu tondu ona mugunda ni wairwo ni survey uria retired no ngiuga survey uria ugoka ri undu mugunda ni ngiura wigana ri riu hindi ni ugakiyika githeiria mbeca tikuraikora hena mbeca ingi 7,100 njogere 7,100 ni iria cia kurunga muhaka ore 7,100 rimwe hena ingi hatire ingi okay icio ciothe watara ri cioka 23,200 na 200 ici 23,200 na 200 niki ndatara riri nigetha ngucokie na thutha ndatara 6,000 igana rimwe ria kurunga mihaka ria thuri ndacoka ndongerera 3,000 ndongerera 4,000 ndongerera 1,000 ndongerera 2,000 na 7,100 rimwe cia marua ni watari cia marua ni cigana cia marua ni cigana ciari 6,000 ticio twambiririe nacio kana ingi riu ndirakwira atiriri marua ni 6,000 haya ongera 5,000 cia mugunda 5,000 nicio itongereire 5,000 nicio ka 28 na 200 ona riu ni ugugitete mbeca cia mugunda koguo wa muguri riu koguo mwaro wanyu kwa miri ena thire wa no agucokirie 28,000 na 200 riu ni uria watara uria ndagigutarira nicio angikorwo enacio na riu ri tondu mugunda no wanyu muri inyueri mubati kugana maita meri akucokerie nuthu na mucokerie nuthu icio ndangijokeria nuthu tondu ungenda ci ciothe ngwenda ci ciothe tondu njokete muhuko wakwa
uria gucoka muhuko tondu kuri andu marathiaga ati kira mathitange giko marutiro mbeca ni mwangi wa iria na ngirega tondu ndirenda Mary arute mbeca nigetha andu a nyumba matige itherũ aria makinyagira mugunda uyu wa baba mamenye mugunda ni witu na Mary aiguage ruo rwa mbeca iria kuruta riu mbeca icio ndarutete ngiri 3 ngithe ndiraigua ruo marua macio mahirire nyumba good undu mo orakenini ati riu ni witikirite mugunda wanyu ni Mary koguo Mary wanyu ri ena thire waku wa ciringi 28,000 na 200 ndakuria mbeca ici ngikunengera unginengerwo ni Mary theti uguo nie ndunginengere wi ngugi wa Karanja mwathi mwaria na Mary ri akunengere ri riu ona wa munengere ri icio cie mwena wake ati ciiki cie mwena wake akorwo kuria mukarihanira na Mary ri ni mukarihanira na Mary no kone ni ndina thire ri no njitikire okay thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno already nao maundu ni mambia kuhinguka wega ni mahingukite riu ni twambia kuona njira ya uhoro uyu na tugacokia ngatho cia mwanya muno uyu mutumia ni witu na ngwiraga abatara goro kwendwo gutie maundu maingi arabatara ona ngihetukira rejection iria mutumia uyu agereire ona ni ari hinya muingi muno ati akamenwo ni andu aria macianirwo nao na andu aitura makamumena ungigera maundu maria agereire oro nawe hihi no ure mona ni gwitiria koguo ona waigua riu oria turathi tukimuonagia wendo no igua ngora yake thiaga ekigwaga na riu nginya finally maundu mothe no magakorwo makiagira no magakinyanira na ni njui maundu mothe ni mekwagira tugacokia ngatho cia mwanya muno wa muhu ni tondu onawe ni ronekana wi mwendi thayo onawe ni urenda thayo na nikio kiratuma tuthie tukiroraga maundu nigetha gutigera ni tukuona njira ya maundu ma mothe na finally njira ni kuoneka na ni njui maundu mothe ni mekwagirira twenda guthie imwe kwa mutumia mucie agaturugire cai koguo ni tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanaga hamwe na ithui aria marendete kumenya hihi wa muhu athiete nako ni mamuthikiririe ni mamuona na ni maigua kiri oro kuo na maundu make matithietie oro uru koguo tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guthia na mbere gukorwo ukimuthikira ni tukwiraga hingo ciothe mutumia no arabatara gu support na njira imwe kana iri ungi ngimukinyiria kindu kana muikirie kindu katukira namba yake ya thimu personally 0700 47 42 29 0700 47 42 29 na sukari kamugate oguo ugeta kurugama hamwe nake nigetha tuike wa kumuteithia please do so nigetha ngoro yake tuike ya gukorwo gikena muhurire thimu mwaririe wega muonie wendo na uhoro ucio ni ugutuika gukorwo gikinyanira ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thite na mbere gukorwo gitunyitirira ngai akurathime na gwike wega handu-ini hamwe ibisa witu tagwo Charles Kahari ngai akurathime na gwike wega twene hindi wengi ni njitongo wa Karanja MC muboi wa Mbale ya Marigo ngagucokeria ngatho ni wega asanti.